O rĩrĩ Samido na Jesse wa mama mathiĩte na mbere na gũikara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany kũrĩa marakorirwo magĩthiĩ mũthia-inĩ wa wiki ĩyo ĩngĩ na kũrĩa mathiĩte thabarĩ yao ya mũgithi na iria tũkĩonete kumana na mbica iria magĩkoretwo magĩkĩra na irio ciake cia ũkinyanĩria atĩ thabarĩ ĩyo yao ya mũgithi ĩkĩrĩ very successful kuona fans na arũmĩrĩri aingĩ mũno nĩ mareyumĩria mũgithi-inĩ wao na kũrĩa andũ aingĩ maragĩkorwo makĩma congratulate na njĩra nene makĩmera atĩ ona mĩgithi ĩyo ĩngĩ ĩgĩtigarĩte Ngai agĩtuĩke wa kũmonekanĩra na atuĩke wa kũmahe favor. Ĩndĩ ona maya mothe magĩthiaga na mbere Samido kũrĩ mũthenya wa ira arakorirwo akĩheana ka hint ta kũngĩkorwo na collab ĩ njĩra yake na Jesse wa mama. O ta ũrĩa tũkĩũĩ Samido nĩ erĩga gũkorwo akĩruta collab marĩ na Jesse wa mama na collab ĩrĩa yatuĩkire viral mũno na ĩkĩendeka mũno nĩ andũ aingĩ na ĩrĩa yakĩragwo kũhihinya ihũha. Na rĩu Samido aragĩkĩrire mbica ng'emu mũno marĩ na Jesse wa mama ĩrĩa maroneka ta ahũrĩtwo atanauma gũkũ bũrũri-inĩ na aragĩkorwo akĩandĩka na kuga every first born daughter looks like the female version of her dad. Andũ aingĩ mũno maragĩtĩka thĩinĩ wa comment section angĩ makĩmandĩkĩra maũndũ matiganĩte no ũmwe ũretwo Rose Bell arandĩkire hiyo collab inatoka when nake Jude Maina ũrĩa tũkĩũĩ nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Jesse wa mama arandĩka team Samido all the way mũtĩ ũtarĩ matunda ndũĩkagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ barabara-inĩ. Ũngĩ nake Joyce Jesse arauga all the best to our son and daughter of our motherland akĩendithĩria Samido na Jesse wa mama favor ona ningĩ mawega mothe makĩrĩ kũu bũrũri-inĩ wa Germany thĩinĩ wa thabarĩ yao ya mũgithi. Nĩ thengiũ nĩ kwa video ĩno kaĩ nĩ make sure nĩ wa like na ũ share.